mwĩtĩkĩraga na imũrũmagĩrĩra nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tunganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na rĩngĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ithuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro horeru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai wa igũrũ nĩ tuge ũũ Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merĩrĩria macio twĩhĩtie maathani maku matheru twĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku ngaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo Ngai mwene hinya wothe Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria ndatige waganu wake atũũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio nĩ wokiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru na nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire tuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Mwathani tumũra iromo citũ na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku Ngai hiũha gũtũhonokia Mwathani ũha ũtũteithie Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen gocai Mwathani rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo nĩ ithuĩ Jubilate nĩ kwaya Ithomo ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩkuma Thimo 30 kwanjia mũhari wa 18 Thimo 30 kwanjia mũhari wa 18 Kũrĩ maũndũ matatũ mangegagia mũno ĩni ona nĩ mana itangĩmenyera
nĩ rĩrĩ, nĩ mũgendere wa nderi rĩera-inĩ, mũgendere wa nyamũ ya thĩ igũrũ rĩa ihiga, mũgendere wa marikabu ĩrĩ iria gatagatĩ, mũgendere wa mũndũ akĩendana na mũirĩtu. Naguo mũgendere wa mũndũ mũka mũtharania nĩ ũyũ, arĩa agacoka akerihũra kanua akauga, ndirĩ ũndũ ndehia. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kũrĩ Ngai. Jesu jikaria mote-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, hero kũhonania rumaga Golgotha. Mote-inĩ, tũregocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Tũrũgame na igũrũ kanitha, na nĩgetha tugũrĩra twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Nĩtũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre. Wakuge o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ indo citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ. Owe tũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Thomero thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 14 thutha wa ũtatũ, rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe na ũtũũraga hingo ciothe, ũtuongerere ũhoro ũrĩa wa gũkwĩhoka na ũrĩa wa kwĩrĩgĩrĩra maũndũ maku ona kwendana, na ningĩ ũtũme twende maũndũ marĩa ũtwathĩte, nĩgetha tuone marĩa ũtwĩrĩire, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ohe Ngai na nĩgetha atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtio hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithuothe tũhoe thara ya gatatũ, na nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, tũgitĩre ũmũthĩ na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũrũgame na igũrũ kanitha, na nĩgetha tũthathaie Ngai. Twambe tũgoce, twagoca tũcoke tũthathaie Ngai tũhoe, na nĩgetha tũcoke tũhoerwo mahoya nĩ ĩrĩa ndini.
Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Hallelujah. Twera guoko guo. Hallelujah. Tore kairwe. Shai Mwathani wathe imale utumeteia imale na magite ugira twabate na mwewa goshai gaito goshai Mwathani wathe imale na magite ugira twabate na mwewa makofi. Goshai Mwathani wathe imamale na magite ugira twabate na mwewa ino apare goko goko Goshai Mwathani wathe imamale na magite ugira ndina murata utanariake nakene tuirira itamu nete kindu gĩa kĩoro ikamũtiga mwarare nete kindu gĩa kĩoro nakĩo nĩ kĩrĩa we omenya nĩ kĩndũ gĩkũrĩ thahabu na kũrĩ wame makofi ya Jose. Moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cienderere gũciwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩrĩria nĩ ndakũgoca nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ yendereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo nĩ ndakũgoca nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ yendereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo nĩ ndakũgoca haya ĩno wa hivyo wewe haleluya itakariganĩrwo rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra akĩgarũra mũtũrĩre bendera ya Jesũ no ĩrarirũka na ndĩrĩ ndĩkagũa ũnene wanene njambaga ndonaga na ndĩkĩona kwĩhona ndonaga kũhonoka tarĩ ũrimũ ndona ndahonoka nĩ ngũmũheka ndarigwo na ciothe ndĩcithi taita
naliruka na ndĩrĩndĩkagũa mũnene wanene njambaga ndonaga nĩkĩona bendera ya Jesũ no ĩrariruka na ndĩrĩndĩkagũa mũnene wanene njambaga ndonaga nĩkĩona kila mtu mkono juu, chukua mkono juu. Haya, twende 1 2 twende. Twende 1 2. Ongeza maringo kidogo. Zunguka, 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 zunguka. Matigire matulika nĩgũtũke makĩriganĩrwo tĩtwarĩ mbeũ tĩri watũthukĩra tũgĩkunũka na matirĩ mendĩkĩra tĩtwĩ mbeũ ya Ngai nĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩho mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩho mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no wapi shangwe na vigeregere mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩho mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio wĩ mũcamo ũtathiraga mwetwo ũtanogaga mũheani ũteithaga ngoro njĩranĩro ikania wĩ mũcamo ũtathiraga mwetwo ũtanogaga mũheani ũteithaga ngoro njĩranĩro ikania habari koko kuse habari koko kuse we moshamo tadiraga mwetwo tanogaga muheani ũteithaga ngoro njĩranĩro ikania we moshamo tadiraga mwetwo tanogaga muheani ũteithaga ngoro njĩranĩro ikania. Why don't you give a shout to Jesus? Haleluya, makofi ya Yesu, makofi ya Yesu. Hallelujah. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu Naya nikute
kinyeria wakinyeria manetoa kuambararia manetoa manetoa igaweka igotire kayogeta unagera gatawa ino aretwa ya Jesu agothaitha Ngai na witozo ala mwathani ora maundu maria Ngai na wito kwate Jehova Ngai igore andu aku mirango Ngai na wito na igera kama undu manena matu Jehova igore ya mwathani naliceria na hinya wa thakame yaku Jehova Ngai nagothaitha retwa riaku rigoocagwo iguru ria Baba eraraimina abundance in the name of the Lord na nigetha Ngai na wito moni otiganu Baba ona maumanithio ũthiũ waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Haleluya. Twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa Mwathani Ngai, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩ twakũinamĩrĩra, nĩ twoiga wĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo Baba, twaneana mũndũ wothe wĩ ha moko-inĩ maku Ngai, twagũthaitha ũrathime andũ aku Baba witũ monganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jesu Kristo, ũka Mwathani woerere arĩa Ngai wa muoyo marĩ na mataro matiganĩte othe gũtirĩ ũtarĩ Mwathani kũrĩa guothe matindaga mũthenya Baba, ũrorathima wĩra wa moko mao, ũrorathima Jehova ciana ciao, ũrorathima maũndũ mothe Ngai wa Isiraeli marĩa mamegiĩ ithe witũ, twaneana ciana iria i grade 9 ona arĩa me grade 6 na arĩa othe mareka igerio ona arĩa university Mwathani twakũnengera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku ũmarathime na ũmahe grade njega Baba, ona thĩinĩ wa selection ya cukuru Ngai ũtũiguĩre tha wĩra mũnene ũrĩa mũrute Mwathani, we ũke Ngai ũrehere ũtiganu Baba, twakũnengera wanabiashara wote Baba katika jina la Yesu, na ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai atĩ biashara cia andũ aku nĩ igũtherema, biashara cia andũ aku nĩ ikũrũgama, biashara cia andũ aku Ngai wa muoyo nĩ ikuona umithio Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoera arĩa othe mandĩkĩtwo mawĩra Mwathani mahe favor Ngai wa muoyo, makiumagara na magĩcoka Mwathani marathimage nĩ twagũthaitha mahe favor mawĩra-inĩ Ngai, mahinda ma andũ aingĩ mararũgamio wĩra aya Mwathani magitĩre marĩithie no mahe wega na wagĩrĩru Ngai, na rĩu nĩ twakũne bũrũri witũ moko-inĩ maku, ũtũtongorie na hinya waku wa igũrũ Mwathani, tũũra wĩ mũrĩithi witũ, thengio nĩ hau tũkinyĩte Ngai, nĩ tũkuonete Mwathani, cenjia bũrũri witũ na njĩra ciothe iria cia kũrĩithia andũ aku Ngai, ona ũcoke Mwathani kuoya wathani wothe wa Ngai the witũ national government Mwathani ona wa county government, nĩgetha twĩonagĩre ũtugi waku wa igũrũ. Thengio na nĩ ũndũ wa bara ĩrĩa gwakwo Ngai mwega, ũrĩa yumĩte na gathiũrũria ati nginya cukuru-inĩ itũ ya St. Mary nginya Windsor Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wayo. Thengio nĩ mawĩko maku Mwathani, twagũthaitha Jehova Ngai ihoya rĩothe ũhoetwo nĩ ndungata ici yaku Mwathani, angĩ magĩkũrĩrĩra angĩ maremetwo na nĩ gũkwĩra Ngai ũkomahingĩrie nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Oka Baba nĩngwetereire, Oka Baba nĩngwetereire, Oka Baba nĩngwetereire, ũingĩrie irikanĩro. Oka Baba nĩngwetereire, Oka Baba nĩngwetereire, Oka Baba nĩngwetereire, ũingĩrie irikanĩro. Worship tumahũrĩre rũhĩ rwega. Choir.
gĩkorwo ndũgũgĩtwara. Ngai amũrathime kwaya nĩ mwaina wega na Kristiano nĩ mahũra makobi wega. Melki. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. So tunaenda kufanya presentation. Wimbo inaitwa Yebo Yebo. Mwokozi wangu nakuhitaji zaidi, na moyo wangu nalia uwepo wako. Nimejaribu on my own lakini siwezi, na kutegemea usiniache kamwe. Take two. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa
chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote nikakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, nifike mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa hata milele Bwana. Oh, the power over me, the way you truly deserve. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Yebo, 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 digina wena. Yebo, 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 digina wena. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Yebo, yebo, Yesu, yebo, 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 digina we. Yebo, yebo, Yesu, yebo, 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 digina we. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la hawa wanataja magari, wengine wanataja bali sisi tunalitaja hilo jina la nitawale sasa hata milele Bwana. Pour the power over me, the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen. Dio, dio Bwana. Yebo, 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 digina. Yebo, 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 digina wena. Thank you so much. Melkina Happiness. Ngai aromrathima. Riu tukurehe icunjĩ iria tukire nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kĩa ngatho, kĩa taithi na kĩa pira. Tũinithio nĩ kwaya. Hingo njega ya kũhoya. Yeah.
tũkwĩiga moko-inĩ maku Mwathani mwega, nĩ ũndũ we moko maku nĩmo mena hinya na mena ũhoti wa maũndũ mothe mega Mwathani. Twambararia ndungata ciaku na kũrĩ wa Ithe witũ wa igũrũ, twagũthaitha we ngatho citũ nĩ ũndũ wa mũthamaki wa muoyo nginya hau makinyĩtie we wĩ Ebeneza Mwathani, ũragũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra Ngai Ithe witũ ndũrĩ nganja thĩinĩ wao. Mwathani marathime, Mwathani mehererie maũru mothe, Mwathani meheragĩrie mĩrimũ, Mwathani meheragĩrie cioho cia mĩthemba yothe Ngai. Mahinya mothe ma nduma gũtirĩ ũkagĩa na hinya igũrũ-inĩ rĩao. Mwathani mataware nĩ twagũthaitha, marehere wega waku wa igũrũ Jehova Ngai. Mwathani thĩinĩ wa ũtungatĩri wao wa mũthenya ũrathimage, ũmeheragĩrĩrie memenyi Mwathani, ũmehagĩrĩrie kĩeha na ihoru Jehova wa muoyo, nĩgetha meyonagĩre ũtugi waku. Maheage Ngai Ithe witũ mũtũũrĩre wĩna ũiyũrĩrĩru, gũtirĩ kĩndũ mangĩaga, tondũ we nĩwe mũrĩithi wao Jehova Ngai wa muoyo. Ũkotũũra wĩ Ngai wao, ũkomatwarithagia Ngai wa muoyo na mbere, matikanakorwo marĩ a thutha no marĩkoragwo marĩ a mbere. Ningĩ ũmateithagie, ũmatiragĩrĩra na guoko gwaku kũrĩa gwa ũthingu, naguo ũtugi waku ndũkanaime harĩ o Mwathani, ũtũũre ũrũmanagĩrĩra nao. Ciana ciao irokoragwo Mwathani Ngai tawe moko-inĩ ma njamba Mwathani mwega, irĩ metha-inĩ yao Jesu wa muoyo, harĩ na ngwatanĩro na harĩ na gĩkeno, nĩ tondũ we nĩwe matongoretie. Na rĩu nĩ twagũthaitha Mwathani ũciamũre na ũcitherie nĩ ũndũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ona ningĩ mahoya marĩa menamo Mwathani marogũkinyĩra Baba. Gwĩkorwo kwĩ andũ kwao matarĩ na wĩra mahe Mwathani, agĩkorwo kũrĩ andũ Ngai Ithe witũ mena mahoya matiganĩte, mahingĩrie Jesu mwega. Ũkĩhingĩria Mwathani mwega onacio bamĩrĩ ciao, athuri ao na atumia ao, ona ciana ciao na generation ciao ciothe Ngai, itũũrio nĩ wega waku na tha ciaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Unaweza kufanya, Unaweza kutenda mambo Baba makubwa zaidi ya tuombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngũgoca Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mwaka ũyũ ũrateng'era kwenyera, rĩu nĩ September ĩrathiĩ kũinĩkĩrĩra, nĩgetha tũthiĩ October, November na December, mĩeri ĩtatũ mwaka ũkinye mũthia. Nĩ njũĩ Ngai nĩ amwĩkĩte wega na ti kawaida twatigana kiumia atĩ gĩkĩ kĩngĩ tũkonana, tũroya guoko kwa Ngai gũkũrĩithia, gũgũtuga ũcio ũtacũngaga no tahĩtagwo nĩ toro. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni officially, ona arĩa tũratungata nao, evangelist na praise team na kwaya na ithuothe, rekei tũhũrĩre Mwathani rũhĩ nĩ gũkorwo twĩ thayũ. Ũrĩa ũngĩ nĩ ngwenda kũmũririkania kuma kiumia nĩ tũkanjia kuoya fomu cia kĩbatithio kĩrĩa gĩkuo December. Angĩkorwo wĩna mwana waku kana wa mwana waku kana mũndũ ũtarĩ wabatithio, akoya fomu ĩyo kuma Sunday. Nĩ tũkwanjia gũciheana igoro na People's Warden arĩa thutha mena wa Mũmbi, na nĩ tũgacoka gũcokia fomu icio thutha wa iũria ũgacokia, to kĩbatithio nĩ kĩa mweri 14 December. Mohiki twĩ namo matatũ na nĩ twanjĩtie mũbango wamo. Ũhiki ũcio wothe nĩ tũtangathĩte mũno nĩ wa December 7, na no rĩo tũgakorwo na family Sunday. Wanjie gũcokereria andũ aku arĩa me kũraihu, wanjie kũmera atĩ kũrĩkia mwaka toka ũndũ o ũguo, ũke na nyũmba yaku, mwĩre Mwathani thengiũ. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega, ngengere ĩgĩtana na niĩ njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoya
tũgahoe na tũgatheka ona korwo to kiumia kiumia ũhotaga kũmeta kĩu kĩa mweri mũgwanja ndũkanareke mahĩtũkwo nĩ kĩrathimo kĩu. Ũrĩa ũngĩ cukuru itũ wa St. Mary tũkĩrĩ na kĩrathimo mwaigua bara ya rami nĩ kũgera hau ĩthiĩte Windsor na ithuĩ tũrĩ amwe arĩa tuonete kĩrathimo kĩu nĩ ũndũ nĩ hegũkorwo rĩu hena rami na nĩ hegũkorwo he hagĩrĩru. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Nĩ tũrĩ na mĩbango mĩingĩ rĩu tũrorete kũhinga cukuru. Nĩ tũrĩ na grade 9 ĩrĩa gũkorwo na graduation, grade 6 na aciari aitũ othe na student othe nĩ tũgĩaga na mũthenya wa gũcemania na nĩ ũndũ wa kũharĩria mũthenya ũcio nĩ tũrĩ na bodi mũthenya wa Jumaa thaa 3 cia rũcinĩ. Board members tũgakorwo na bodi mũthenya wa Jumaa thaa 3 cia rũcinĩ. Ngai witũ amũrathime tũgĩthiĩ na mbere gwetera tũheo kiugo kĩa Ngai na marĩa mangĩ mothe tũgwĩka. Jesũ eha hamwe na ithuĩ. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Thaikio mũtungatĩri ihinda rĩrĩ tũigue tũkĩinĩrwo nĩ itũũra rĩa Gariri. Andũ a Bethlehem nĩ tũgũtithia thutha wa service tũtikuma twarĩkia kũina rwĩmbo rwa kuma ithuĩ tũgũka handũ wa Bethlehem waiki nĩgetha twaranĩrie. Thank you. Gariri.
rũngirwo wega thengio mũno Gariri nĩ tondũ wa gũka inyuothe. Ngai aromũrathima Bethlehem. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, ndarũgire rĩrĩa manjĩrire. Ngai we nĩ ũtũroraga, na ritho rĩihũirwo nĩ tha, nĩwe ũtũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩtoro. We nĩwe ũtũrangagĩra, na kwaroka gũkĩaga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ũtũmaga mbura yure, ĩkahunia thĩ ĩno yothe, kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca. Ũtũmaga nyeki ĩkũre, rĩrĩa rĩagwo nĩ nyamũ, ũgakũria indo iria irĩagwo nĩ andũ aku kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Tũhũre irũhi wega. Asante sana. Ngai amũrathime. Tũrĩkĩrio kĩbindi gĩkĩ praise and worship. Nĩgweterera ndũire njetereire, njetereire njeregereire, njiguaga mũgambo wakwa ũkĩga, mwana wakwa no ndĩroka. Kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie, ruo rwakwa ũkarũtua wĩira, ũkagarũra gĩconoko gĩothe, ũgagĩtua kĩrathimo. Nĩwe ũtũkinyithĩtie baba, nĩtwagweta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩtio wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Kĩone rĩu wapararĩte rũya rwakwa, ngoro ratherũka gĩkeno, o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa, ngora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Nĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ, na gũtetia Ngai wakwa, nĩ kuona ta wariganĩrwo
Turirikane. Newe tukinyithĩtie haba. Nĩtwagweta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ. Ona nĩtũtũranĩtio wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ Rwitũ. Nĩwe tũkinyithĩtie haba. Nĩtwagweta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ. Ona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Asanteni, Ngai amũrathime. Notices. Na asifiwe. Haleluya. Ndukigeithia ucio ungi muriganitie nake umwire nitwamunyita ugeni. Na angikorwo ni urona tari mugeni umwire arugame tumwamukire ona ithue. Angikorwo ni turi na mugeni utugeneire muthenya wa umuthi, angikorwo ni muthenya waku wa mbere guthoma na ithue, itikira kurugama tukwamukire thiini wa gatagati gaitu. Angikorwo wi mugeni tukuona no aria tukoragwo kuo, ni tugukienda kuria kwaya ona ithue gitwamukire uria yamukagira ageni ona ithue tuigue tugikenete. Nasema barikiwe, ndio maana tunasema barikiwe, ndio maana tunasema barikiwe, ndio maana tunasema barikiwe. Ni gukena twamuona inyuothe mukite na njira nene uguo thiini wa nyumba ya Ngai, nikio twira kwayo na ithue turi ageni. Bwana asifiwe. Ona korwo tukiri ki enyeji, ni tukiri na maundu makiri mbere itu, ni turi na programs ci haha. Ni ngwitana no twarikia service, ni ngurugama haria nja nigetha korwo ni ukuigua ritwa riaku ngunengere yaku, na niri na karatathi kanyitithitio hau thiini. Ndukorora mwena wa extra mile ni twarikirie, ni theme ci haha ciothe na mathomo maria tugukorwo tugithoma nginya mwaka uthire ni tukwatachire hau. Muhunjia witu ni ekite uguo. Ni turi na ya Esther Wambui, Ann Njuguna Wang'oi, ni turi na Grace Motiga, Mary Chege, Esther Ndung'u, ni turi na Alex Mwangi, ni turi na Rose Wainaina, Elizabeth Njoroge, Kezia wa Moses na Jane Kemani. Twarikia service ni ngurugama haria nja ni ukuoya. Ni turi na kadi twitiirwo ni Sunday school, magitwitira muthenya wao Sunday school na teens. Koguo angikorwo ni ugukorwo semanitie na kadi ihana uguo, na ino emwe mwena uyu ikiri na kaundu marenda mandikirwo, waihuria ni mekuigua makenete nigetha ona makahota kurugama na kindu. Muthenya wa kiumia weheani witu thiini wa githomo gia githungu, athuri ni maheanire 3,890, atumia no makiheana 3,470. ni kwari na gicunji gia 10 kia 14,100. Jerusalem ni maheanire quota ya ciringi 7,000. Thiini wa Gikuyu, githomo gia Gikuyu, athuri makiheana 6,120. Atumia no makiheana 8,100 na ciringi 10. Ni kwari na gicunji gia 10 gia ciringi 21,800. Ni gwacokirio ngatho
3,100 na nĩ kwĩyandĩkithirie mũmemba wa Nazareth na ciringi 100 handĩkĩtwo Thanksgiving slip ya ciringi 64,000 nayo pay bill nĩ yarĩ na 209,620. Fellowship cia matũũra Nazareth magakorwo gwa Teresia Wairimũ wa Kĩbũrũ na Bethlehem magakorwo kwa Lucy wa Mũhu. Macio nĩ maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo, mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa kanitha wa St. Mary's. Amen. Thank you. Reke itũmũhũrĩre rũhĩ. Sunday school mũthenya wao nĩ mweri 12 wa October, na koguo na mũthenya ũcio tiguo tũkaheana gĩathĩ, nĩ tũkarũga kiumia kĩu kĩngĩ kĩa mweri 19 nĩgetha tũkamahe kamweke kega. Mũnũte ũguo nĩ mweri 12 wa October. Tũrũgame na igũrũ na nĩgetha twĩharĩrĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai na rwĩmbo rũrĩa tũkũheo nĩ kwaya. Tũkũina rwĩmbo number 50 na number 40, kifungo kĩa mbere gĩa kerĩ na gĩa gatatũ, niĩ ndĩ mũnyotu mũno. Niĩ ndĩ mũnyotu mũno gũthiĩ kũnyua maĩ. Maĩ ma Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene. Moyo, Muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Muoyo, muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Ngoro yakwa ĩna gĩko nĩngwenda gũtherio. Jesũ nĩatheragia ngoro ĩrĩa ĩna gĩko. Muoyo, muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Muoyo, muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Meria makwa nĩ maingĩ na nĩngwĩrira ũmũthĩ. Jesũ nĩendaga mwĩri ũkwenda kuoherwo. Muoyo, muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Muoyo, muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ nganyotoke. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũkwambararia tondũ thĩinĩ wa muoyo ũcio nĩho hena kiugo gĩaku Ngai. Nĩho tũkwenda gũtũũra na nĩgetha tũtũũre twĩonagĩra magegania maku Mwathani. Gĩtuoe rĩu na nĩgetha tũgĩthiĩ kũigua ũrutani ũrĩa ũtũharĩrĩirie mbere itũ Ngai. Ũtherie ngoro citũ, ũhingũre meciria maitũ Mwathani, nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku o ta ũrĩa ũngĩenda. Tondũ wa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Rekeni tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. No ndũ wa ageni marĩtwa nĩ mũhĩnja wa Wangũi, na githĩ tũtiuga tũrĩ ageni na mũinĩrwo rwĩmbo nĩ kwaya. Nĩ mũhĩnja wa Wangũi na makĩria ma ũguo Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, na nĩ anjĩkĩte wega tondũ nĩ anjĩrĩire thutha wa kũmũtungata gũkũ nĩ harĩ kĩndũ anjigĩire. Bwana asifiwe. Nĩ ngũkĩenda gũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke ga kũgayana ciugo cia Ngai hamwe na inyuĩ. Ĩrĩa Dean, thank you tondũ pulpit ĩno ĩkĩrĩ yake. Nĩ tũthomeirwo ciugo thĩinĩ wa thimo, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa thimo kana thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩratũtongoria, thimo ũngĩmĩrora
kana ũngĩetha definition ya thimo nĩ kuga nĩ maũndũ marĩa mahithe o mũndũ agĩrĩirwo ataũkwo nĩmo. Na ũngĩmeciria hau kĩanda nĩ makoragwo marĩtie biblical way kana ũngĩtaũkĩrwo nĩ thimo na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ maũndũ ma ũngai marĩa mahithĩtwo, na nĩkĩo tũbatiĩ kũhoya Ngai ũũgĩ nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ maũndũ macio. Rĩu tũgũgĩkorwo tũgĩgĩthoma na o ta ũrĩa ĩtagwo ndũ igũ nderi ĩikaraga igũrũ, kana o ta ũrĩa nyamũ ya thĩ, mau nĩcio maandĩko marĩa tũthomire 19 na 20. Nyamũ ya thĩ ĩikaraga ihiga-inĩ, kana o ta ũrĩa merikabu ĩreraga maĩ igũrũ, kana ũhoro wa mwanake ũkwenda kũhikania kana ũkuona mwarĩ. Na mwarĩ haha kĩrĩkanĩro rauga mwarĩ ti mwarĩ ũrĩa aciarĩte, nĩ mwarĩ nĩ mũirĩtu mũthaka. Gĩthũngũ kiugaga maiden. Maiden ũngĩathirio na kwa mũthamaki wĩigua gwetano maiden nĩ andũ arĩa macagũrĩtwo kĩ athaka. Ona kana ũhoro wa mũtumia ũcio mũru, 20 ĩraria ũhoro wa mũtumia ũcio mũru, o ũrĩa wĩkaga maũndũ moru akaria ciene agacoka akahura kanua gake, ndarĩ ũndũ ekĩte atĩa oigĩte. Macio nĩ maũndũ marĩa tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere namo tũkĩrutaga ũhoro wa kũhoya Ngai atũhe ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩake. Na wa mbere kiugo kĩa Ngai twĩragwo nĩ ũhoro wĩ kĩriga, is a mysterious thing, na nĩ ũndũ mũthaka ona tũtangĩhota gwĩka atĩa gũtaũkwo nĩguo. Na thĩinĩ wa verse 18 nginya 19 ĩraria ũhoro wa indo icio inya twaria ũhoro wacio, maũndũ marĩa mathaka ona twĩriragĩria. Na wa mbere nĩ ũguo tuona ũhoro wa nderi. Nderi hĩndĩ ĩrĩa hihi haro ciayo kana ona hĩndĩ ĩrĩa kwenda kũrĩa kĩndũ ndĩkuhagĩrĩria, ithiaga igũrũ kũnene, o kũnene biũ, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩkũhota gũkũrana ĩyo nĩ thia, ingĩoya thia ndikũhota kwambata nayo, ĩyo nĩ njogu, ingĩoya njogu ndikũhota kwambata nayo. Ĩgaikara handũ rĩera igũrũ, ĩkahota kũrora maũndũ marĩa mangĩmĩteithia. Bwana asifiwe. Nĩkĩo na mũini wa rwĩmbo oigire ngũmbũka nyume thĩ ĩno magerania mekwo thĩ matarĩ mono. Ũhoro wa nderi ĩkĩambata, nderi ngwĩciria nĩ yataũkĩtwo, na nĩkĩo tũrahoya Ngai atũhe ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa atwĩigĩire, tũigua nĩ maũndũ mekĩriga na mathaka. Bwana asifiwe. Nĩkĩo na praise and worship mainire na maina wega mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ekaga atĩa, akuoyaga agagũkua. Koguo wĩ handũ ũkuĩtwo igũrũ nĩ ũkũhota gũikara wega, nĩ ũkũhota kuona maũndũ na muonere wa ũngai, na nĩ ũkũhota angĩkorwo nĩ advice ũrahoywo, angĩkorwo nĩ kĩrĩro ũrahoywo, nĩ ũkũhota gũtongoria rũru rwa Ngai. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa nyamũ ĩyo twaigua ũhoro wa nyamũ ya thĩ ikaraga ihiga-inĩ. Ũngĩciria ũhoro wa ihiga, especially kũndũ kwĩna mahuti, tondũ wa wĩigũ wa maĩ marĩa maragunyĩka kuma mahuti-inĩ, ihiga rĩu rĩkoragwo rĩkĩ rĩitenderwo. Bwana asifiwe. No nyamũ ya thĩ nĩ ĩhotaga kwĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa ihiga rĩu, nĩ ĩcagũrĩte ihiga rĩu nĩgetha ĩikare ho, tondũ ndĩngĩtindirũka, tondũ nĩ ĩramenya ihiga rĩo rĩenyewe rĩna kĩ, rĩna mũthingi. Nĩkĩo ona tũngĩhota gwĩciria ũhoro wa mĩtũrĩre itũ ta Kristiano, Jesũ nĩwe ihiga rĩa kĩ. Nĩkĩo tũinaga tũkoga
ihiga rĩa tene ma Ekwehitha harĩwe, toma maĩ na thakame, kuma mbaru-inĩ ciaku, inine wĩhia wothe, ningĩ na hinya waguo. namo mawĩra makwa mothe kĩho gĩakwa kĩnene kĩeha ona maithori itingĩnina wĩhia, nowe wiki wahota. Bwana asifiwe. Nyamũ ĩyo yathi yaikara ihiga-inĩ rĩu, na ithuĩ twaikara he Kristo ihiga o rĩa tene, mũthingi ũtangĩenyenyeka, ona ti kĩo gitũ, ona ti kwĩrutanĩria gwitũ, ona ti mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya mangĩnina wĩhia witũ, tiga kwĩitũrũra he Ngai. Bwana asifiwe. Tiga kwĩitũrũra he kĩ? He Ngai. Mũthingi waku warĩte ha? Na Sunday nĩ twarĩirie ũhoro wa Sunday wengĩ, ũhoro wa gwaka nyũmba, ũgaka nyũmba ĩna mũthingi, na hĩndĩ ĩrĩa kĩhuhũkanio gĩoka, nyũmba ĩyo na ndĩngĩmomoka. Mũthingi waku na wakwa rĩ, tũwakĩte ihiga-inĩ rĩrĩkũ? O ihiga rĩrĩ nyamũ ya thĩ kũhota gwaka na ikare wega rĩ, mũthingi witũ tũngĩwĩiga he Kristo rĩ, na githĩ tũtiagĩtũra? Ũguo nĩguo ũhoro ũrĩa wa gũtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa thimo. Ũkwenda gũtaũkwo atĩa? Ũkwenda kũnyita kiugo kĩa Ngai atĩa? Tuona wa mbere nĩ ũhoro wa nyamũ ĩgwĩtwo nderi, ya kerĩ tuona nĩ nyamũ ĩgwĩtwo nyamũ ya thĩ gũikara ihiga-inĩ, o ihiga rĩrĩa rĩtangĩenyenyeka. Na ithuĩ ta Kristiano ihiga ritũ nĩ Kristo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa meri gũkorwo ĩ maĩ-inĩ. Ngwĩciria ithuĩ hihi hĩndĩ itũ ya gatene tũgĩkũra, tiga rĩu aya a hĩndĩ ĩno, nĩ twatũmagwo tũgatue marũtũ. Nĩ mũĩ marũtũ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtukania tũmaĩ na ndoro twĩkĩre irũtũ-inĩ. Bwana asifiwe. Irũtũ rĩtiagĩaga gĩko, kana rĩo mũthĩ nĩ rĩgĩaga. Wekĩra tũmaĩ tũu ona wainainia, ona ũcoke ũtũite, irũtũ rĩatigagwo rĩ itheru. Na nĩ taguo tũrerwo ũhoro wa nyamũ ĩno merikabu gũkorwo ĩrerete igũrũ-inĩ wa maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa we waikara thĩ ĩno ĩna mathĩna maingĩ, hĩndĩ ĩrĩa we waikara thĩ ĩno kana ũrarutĩra wĩra kũndũ kwĩna mogwati, ona tigana na mogwati, hĩndĩ ĩrĩa ũrarutĩra kũndũ kwĩna mawaganu maingĩ, we ũkaga gwĩtukania na mawaganu macio, ũkũhana irũtũ, ũkũhana merikabu ĩno tũraria ũhoro wayo, o ĩrĩa ereraga maĩ igũrũ, na ndĩgĩe kana ndĩtuĩke ya kũrikĩra, tondũ nĩ njake, ĩgakwo na mũthingi mwega, ĩgakwo na mwakĩre atĩ ona kĩhuhũkanio gĩngĩũka ndĩngĩrikĩra. Na ũgĩciria ũhoro wa Jona hĩndĩ ĩrĩa atũmirwo kũrĩa Nineve, agĩciria ndegũthiĩ Nineve, egũthiĩ Tarshish, akĩingĩra merikabu-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mathiaga gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio na meri ĩkĩhana ta ekwenda kũrikĩra, na magĩciria tũkũnyita indo ici tũikie nja, na nĩgetha tuone hihi meri nĩ ĩgĩire na ũritũ, na ti ũritũ warĩ ho. Na hĩndĩ ĩrĩa Jona onire nĩ megũkua, we akiuma kana agĩikio maĩ-inĩ, na nĩgetha merikabu ĩyo ĩhote gwĩka atĩa? Kũrera maĩ igũrũ wega. We ona ndũrabatara kũrengwo magũrũ maku, ndũrabatara kũrutwo kanua gaku, ona ndũrabatara kũingatwo kwanyu.
ũrabatara kũruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩgetha meri yaku ĩrĩa yakĩtwo nĩ Kristo ĩhote kũrera igũrũ wa mathĩna macio. Bwana asifiwe. We ona ndũrabatara kũingatwo kwanyu, ona ndũrabatara kũingata mwanake waku ũcio nyuaga. We nĩwe mwene na niĩ nĩ niĩ mwene. Maũndũ marĩa mangĩtũma meri ĩrĩa yakĩtwo nĩ Kristo ĩrikĩre nĩmo tũrabatara kũruta. Na mũini wa rwĩmbo nĩoririe ũhoro wa nanga yaku. Meri ĩyo nĩ ĩrĩ kanyamũ kanini mũno, konekaga tarĩ o karũrigi gacuhĩte maĩ-inĩ, na nĩ karĩ na tũnyamũ twĩrĩ tũhana arũ kana rĩmwe tũna. Ngĩciria ũhoro wa nanga yaku ya mũtũrĩre waku. Na mũini wa rwĩmbo nĩoririe nanga yaku ĩikaire atĩa, na agacoka gĩbungo thĩinĩ wa chorus akoiga nanga itũ nũ? Nĩ Jesũ. Ũngĩiga mũtũrĩre waku ta meri ĩyo ĩna nanga, ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩrikĩra, na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ihuhũkanio nanga ĩyo ĩthiaga ĩkahuka handũ. We ũrĩonaga meri no gwĩka atĩa? Ĩrainaina igũrũ, mwetereire ĩrikĩre ndĩkarikĩra, tondũ kanyamũ kau getagwo nanga ũndũ wĩkĩriga ona wa magegania, tondũ maandĩko maroiga ũngĩtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai ũkoragwo ũrĩ ũndũ mwega ona ũndũ wa magegania na ũndũ wĩkĩriga. Wĩ mwanake gũgĩthiĩ kwaria na mũirĩtu na atuĩke nĩ ekũmũhikia, ndũĩ ti hahũthũ kũruta mũndũ kwao. Ũhũthĩrĩte ruga, warĩtie, na nokĩo nĩgetha ona ũkĩhote gũikara kwa Ngai ũmũrutĩire wĩra, ũmũthiĩrĩire mission, ũmũhunjĩtie itũũra-inĩ rĩanyu, warĩtie ndeto ciake, gũgakinya atĩ o Jesũ ũcio nĩ ekuona handũ thĩinĩ wa ngoro yaku na yakwa aikare. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩkĩriga na mũthaka, contrast na kwĩhenia. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa TV nĩ ĩkoragwo na kanyamũ getagwo contrast. He handũ hetagwo vivid, mid, ĩyo ĩngĩ nĩkĩ? Mũtiroraga, tondũ hihi ũrĩa yacetirwo ĩcetetwo ndũkuona mbica ĩyo nĩ yakĩ? Nĩ yama. No nĩgetha wone nĩ mbica yama, he handũ hetagwo contrast, ĩkanyihia ũtheri, ĩkongerera nduma mwena ũmwe, nĩgetha ũhote we kũwĩka atĩa? Kũmĩona. Koguo nĩ gũthondeka ithuĩ tũthondekaga maũndũ maitũ, tũkamagemia, nĩgetha mũndũ atuona akaga kuona mawaganu maitũ, akaga kuona kũnyarira andũ ũrĩa tũnyariraga, tũgethondeka, nĩgetha rĩu tũgakĩoneka, tũkagĩa na contrast njega, getagwo vivid, mild na ũngĩkĩra vivid anga nĩ iraga makĩria. Wekĩra custom rĩu ndĩrakĩgemereria, custom ĩkũheaga kanya ga gwĩkĩra kũringana na ũrĩa we ũkwenda. Ũhoro wa Ngai ũgagĩkorwo wĩna kĩriga na nĩ mũthaka. Nĩ tũkwenda kũgemereria, ona nĩ tũkwenda kuga maũndũ matarĩ ho na tũgatua ti ithuĩ twaiga. Neno ũngĩthoma ya 20 verse 20, ĩyo ĩrakĩrehe ũhoro ũngĩ ũgagĩthiĩ ũkaritũha, o ĩrĩa kwaria ũhoro wa mũtumia ũcio mũũru ũrĩa ũgũthiĩ itũũra-inĩ akauga wĩkire, o ũrĩa ũgũthiĩ wĩra-inĩ kwanyu akauga wĩkire, na to mũtumia, ona athuri, ona anake, ona airĩtu, o arĩa mekwenda kwaria ũhoro ũrĩa ũtarĩ wa ma,
na magacoka mageka atia makahura miromo tio mekire atia. Mwathani arotuteithia tuhote gutaukwo ni uhoro wake o uria muhithe, na nigetha tuikare kuringana na kiugo giake. Tugeragia gutheria maundu maitu hari andu aria turenda matwende, tugeragia gutheria maundu maitu hari andu aria turenda favors kuma kurio, tukariganirwo muheani mumani ni Ngai, tondu Ngai oigite ungikanjathikira na wike kuringana na uria njugite, ngahingura ndirica cia iguru na nigetha ndimuitiririe irathimo. Bwana asifiwe. Koguo tutige kugemereria, tutige gwikira contrast iria itariyo, reke andu makuone na muonere uria wagiriire, na muonere uria wagiriire no uria wa mundu uria wikaga o maundu maria Ngai athanite thiini wa kirikaniro, na nigetha tutige ona kuhithirira mehia. Mehia metwo ki? Mehia metwo mehia. Na tondu Ngai ni wa tha nyingi, wa mucokerera atheragia mehia ona maria matunihite ta miriaga kana kumakahana ki? Makahana ta ira. Bwana asifiwe. Tondu kuri Ngai mithenya 1000 ni ta ki? Ta muthenya umwe. Utiramakania ukoretwo mehia-ini matuko maigana atia, utiramakania wikarite nja ya uhoro wa Ngai ihinda riigana atia. Urabatara kuheana ngoro yaku, urabatara gutaukwo ni ugi ta uria Solomon ahoire. Ngai he ugi hote gutongoria andu aku. Bwana asifiwe. Ngai tuhe ugi rucini rwa umuthi nigetha tuhote gutaukwo ni kiugo giaku. Undu ucio ungi ni undu wa kwirega, kwaga gwitikira, denial, no horo na wa kumia ngoro. Nigithe ndaroigire egucoka na ihenya, no arakimenya ni hindi araheire wira, na ni hindi arandathimire na twana twiri, ona no hindi aranjirire ni ngwamba kuruta wira nigetha ciana ici ithome. Kwaga gutaukwo ni kiugo kia Ngai, umenye ati tutiri na ihinda, muthenya no ukinye, muthenya ona twinaguo haha, tondu no ndagika yothe Jesu eke atia ukageria kumio na ngoro yaku, ukaga kumuhe kanya thiini wa ngoro yaku. Tukehe itumi nyingi, no cio ni ugwati munene. Ucio turerwo niguo ki? Ugwati munene. Na tugekaga o maundu maria magukenia ngoro citu, tugeka o maundu maria mangitukenia ithui, tukariganirwo ati ni tuonete signs, ni tuonete na tukamenya ati ni guka okite. Na undu wa kana ni uhoro ucio twari uhoro wa contrast, na undu wi magegania. Tondu tugire uhoro wa Ngai ekaga o maundu maria matangitaukwo ni mundu wa thi, kana o maundu maria mari ma magegania. Nikio tuiga tukumbuka tume the tuikare ki? Tuonage matu magegania, the wonders. No he muini wa rwimbo woigire ati Mwathani wakwa njiguaga angi megwika atia? Mekurathimwo. We ni ukwenda gutaukwo, ni urataukwo ni kiugo kia Ngai, no uromia ngoro yaku. Ni uraigua kwina angi mararathimwo, no we ni umitie ngoro yaku. Mwathani arotuteithia na nigetha tugie na gutaukwo kunene. Uhoro ucio wa kugemereria na uhoro wa undu wikiriga ugaturehera thina thiini wa miturire itu, tondu hindi iria wikira contrast iria itari yaku ni uratukwaza. Bwana asifiwe. Riu tuonire wi mwega twakugoca twakugatha twagutugiria no mwena uyu ungi
no andũ ũreka atĩa? No kũinĩkĩrĩria ũrainĩkĩrĩria. Tũtige kũgemereria, tũhoe Ngai atũhe ũgĩ ta Sulaimani, na nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa we endaga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo tũkĩingĩria maũndũ-inĩ macio tũraria matarĩ mega. Ũgĩthoma verse number 20, kaingĩ ona mawĩra-inĩ ti mũndũ ũmwe, kana ona ũngĩthiĩ na borithi kana njera-inĩ ti mũndũ ũmwe kana erĩ mohetwo no ũndũ wa mũndũ woigire kaũndũ gatarĩ kama. Bwana asifiwe. Ũgakora andũ matũrĩte mahinyĩrĩirio no ũndũ wa kaũndũ woigire gatarĩ kama, ũkagemereria gagacungwo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratũkania rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩkage o maũndũ marĩa ma ũthingu, o maũndũ marĩa Ngai arĩtuonagĩrĩria. Ũgĩciria ũhoro wa maũndũ macio tũraria ũhoro wamo na njĩra ndaya, nĩ ũkũhota understand kana nĩ ũkũhota kũmenya atĩ Ngai wendo ũrĩa akoragwo naguo igũrũ ritũ ti wendo mũnini, tondũ arenda hĩndĩ ĩrĩa mwanjathĩkĩra na mweka kũringana na kiugo gĩakwa, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuhagĩrĩria Ngai, nĩ ũkuhagĩrĩria Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka, hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũkuhĩrĩirie Ngai, gũtirĩ kĩndũ gĩngĩkũgitĩra hinya, gũtirĩ ũndũ ũngĩkwenyenyia. Ũrĩũmbũkaga o ta nderi, ũgaikara atĩa? Ũgaikara kũndũ igũrũ. Mathĩna macio mothe ũkoya ũgaikara, agakuoya ũkĩndayaya, agakũiga rĩera-inĩ, agakũiga rĩera-inĩ o kũndũ kwega, kũndũ ũtangĩkinyĩrĩka. Tũkĩaria ũhoro wa mwarĩ ũcio mwanake twaria onete mwarĩ, nĩ ũhoro wa ngwatanĩro yaku na andũ arĩa mũikaranagia nao, ngwatanĩro yaku na Ngai. We muoaine atĩa na mũtũũmbi? Ngai no aikare atarĩ nawe, no we ndũngĩikara ũtarĩ na Ngai. We na niĩ twĩtainwo atĩa na Ngai? Ũhoro ũcio wa kwĩhenia atĩ ona nĩ tugaga no tũnini ta tũtũ ndekaga atĩa? Ndĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũtũ ndoragia, wĩna ma nĩ tuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ, ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria, nĩ maitũ kana nĩ baba kana nĩ mũrata wakwa, ngũthiĩ nake akamũthaithe, etĩkĩre kũnjiyũkia. Woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa ndĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Bwana asifiwe. Ndũrabatara mũciari waku, ndũrabatara ona mũrata waku ũrĩa wĩ mbeca mũno. Bwana asifiwe. Tondũ gũngĩĩtanwo kĩama na maiko akorwo ndarĩ ho, gĩtigũthiĩka tondũ nĩwe wĩna mbeca iria nyingĩ. Mau nĩ maũndũ ma thĩ. Tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye atĩ tũtirabatara mũndũ wa thĩ, tũtirabatara mũrata waku.
ndirabatara mami, ndirabatara onau, nigetha akanjarĩrĩrie. Tutige ũhoro wa kwĩhenia. O toguo twaigua thĩinĩ wa thimo 30:20 ya mũtumia ũcio gũthiĩ ageka ũru, agacoka akahura mĩromo na akona ndehĩtie. Tutige gũtũũra mehia-inĩ, tutige kwĩhenia ithuĩ enyewe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũtũũra thĩinĩ wa mehia na tũkeĩraga nĩ tũnini atĩ ta mau ndoragia, ĩgũkĩheo ciringi 50 harĩa bara no angĩkire ũndũ mũnene na ngari ĩyo ndĩrĩ na magũrũ. Angakĩrĩ ũndũ mũnene, githĩ ndĩkĩrĩ njega, no anga ũkĩhĩtie na wahĩtũkia ngari na ndĩrĩ na magũrũ, ĩthiĩ gaite andũ na kũrĩa rũĩ. Twerwo twĩkĩre speed governor, ndakũnega 50, ndeng'ere ihutagie harĩa mũico, tũkoiga corruption. Ti mũndũ ũcio gũkĩngũrĩra cai-rĩ, ndirauga andũ matikagũrĩrwo cai tondũ nĩndĩrona thimu ĩyo ĩngĩ tũroka nĩtũragũranĩra cai. Bwana asifiwe. No ndũratia cai wĩ cai. Mũndũ ũcio nĩgetha one kĩhoto gĩake nĩtũramũrĩhia. Bwana asifiwe. No kona kana ngona tarĩ o kaũndũ kega na tũkahura mĩromo. Mwathani arotũteithia gũtaũkwo nĩ kiugo gĩake. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ thogora wa gũikara mehia-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waikara mehia-inĩ ũreka maũndũ marĩa ma nduma, na thogora wa mbere wa mehia na kũhenania, hĩndĩ ĩyo wakĩra contrast ĩyo tugire wekĩra kabisa, koragaga ihiko, gakoraga ndũgũ, gakoraga ona relationship ya mũrũ na mũriũ wa ithe witũ kana brother na sister, ĩkoraga ndũgũ yaku na arĩa mũciaranĩirwo nao, arĩa mũikaranagia nao, ĩkoraga ndũgũ nginya ya kanitha we na Kristiano, ĩkoraga ndũgũ yaku we na mũtungatĩri waku, ĩkoraga ndũgũ yaku we na niĩ na thirikari, tondũ nĩtwendire gũikara mehia-inĩ, nĩtwendire gũikara na ũhoro wa kũhenania. Nĩwe maheni matitũraga. Bwana asifiwe. Ũngĩkĩhenio ũmũthĩ rũciũ ũkanjĩra atĩa? No anga ũkona ũndũ wa kuuga? Githĩ ndũgũkĩhenio ũgĩkinya mũico wage ũndũ ũngĩ wa kuuga? Na githĩ ona to tũkĩhenanagia thimũ-inĩ? Bwana asifiwe. Nĩ hĩndĩ wĩ kĩrigiti ahũrĩrwo ona wĩ ngari-inĩ nĩ gũkoroka. Rona macio no mehia. Bwana asifiwe. Ta tũu tũnini twacokanĩrĩrio. Ũhoro wa kwĩhoka Ngai na gũtaũkwo nĩ kiugo gĩake, nĩ tũkũhota gũikara wega na andũ kanitha-inĩ, bũrũri-inĩ, ona kũrĩa tũrutaga mawĩra maitũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo menyaga kanitha wa Ngai nĩ ũrakũra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo menyaga itũũra nĩ rĩrakũra. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwaria ũndũ mwaiguithanĩria na mwathi mwĩ kĩndũ kĩmwe, gũtirĩ hĩndĩ mũngĩcemania muge mwĩke kĩũndũ kĩũru mũrĩ inyuothe hage ũmwe ũkũrega. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ona gũkoragwo na kamĩtĩ, mwaikara thĩ nĩ kũiguithanĩria. Ndikuona ũrĩa mũngiuga tũthiĩ tũkahũre andũ na mahiga. Bwana asifiwe. Nĩ tũthiĩ tũkaingate andũ kanitha. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota kũgĩa na ndũgũ na andũ, na nĩ mũkũhota kũiguithanĩria, nĩ mũkũhota gũikara wega. Ũndũ ũcio ũngĩ na tiguo mũnini mũno nĩ ũhoro wa kũhonokio nĩ tha cia Ngai, gũtũkũra kũrĩa atũkũraga kuma mehia-inĩ, agathambia mĩtũrĩre itũ, agatũhe kanya kangĩ ga gwĩtwo ciana cia Ngai, agatwĩkũrũkĩria tha ciake na agatwĩhokera maũndũ manene. Ona mũciĩ gwaku harĩ ũrĩa ugaga ũcio itangĩhe ng'ania,
reke wikare uguo nginya ngoka. Bwana asifiwe. No hindi iria wikite kuringana na kiugo kia Ngai egugukura akuhe thayo wake na akwihokere maundu manene ona ma wira wake, aguthambie we uthere na uthereki. Ugithoma thiini wa John 1:19 na Thaburi 51 ni kwaria horo ucio wa uri ungithera. Gia na kanya ga gutaukwo ni kiugo kia Ngai etandu muikaranie umatare, tiga gutuika ati we niwe wa kuhurunja. Suleiman akihoya ugi, Ngai ndagakuhoya uhe ugi hote gutongoria andu aku. Ndahoire mbeca kundu kuu kwari na mbia, ndoigire ongerero cingihe, ona ndoigire aheo ma watchman makugitira mbia iria akorire Daudi acaritie. Bwana asifiwe. Oigire, Ngai ndakuhoya tu uhe ugi nigetha hote gutongoria andu aku. Rucini ruru rwega tukuhoya Ngai atuhe ugi nigetha tuhote guikara kuringana na uria maandiko make moigite. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Woi woi kugikatia ateliu nedatigwo na nenyoria weraga atenenye gatogoria. Mwathani akurathime muno ririnda tondu wa gwitikira kuhuthika niwe na nitwaigua kiugo kia Ngai. Turikugama na iguru unene na hinya ni ciaku we Jehova 271 turehe hio iria tukire nacio thiini wa nyumba ya Ngai. Kwaya. Unene na hinya ni ciaku we Jehova, na igoro ni ciaku.
Cokeria ngatho tũgĩgũtĩo na tũgĩkwambararia Jehova. Nĩ thengio Mwathani wakwa mwega nĩ tondũ nĩ wetĩkĩra tu Ngai wakwa mwega tũgũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ baba nĩ ũtũteithĩtie Ngai wakwa mwega tũkathĩkagĩra kiugo gĩaku Ngai wakwa mwega kũrĩa baba ũtwĩrĩte tũtikae gũkaga nyũmba yaku moko matheri Mwathani mwega. Nĩngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa o ũmwe Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ waokĩra na heana Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ kĩheo Ngai wakwa mwega gĩa mũhothi wa kwĩyendera baba. Mũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani na rĩu Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ wonaga Ngai wakwa mwega kũrĩa tũtonaga Mwathani nĩ tũkũhoya ũtũririkane ũmwe witũ Ngai wakwa mwega kũringana na mabatara maitũ Ngai wakwa mwega ma mbeca Jehova. Thengiũ Ithe witũ ũrĩa igũrũ tondũ ici twakũhe Ngai wakwa mwega nĩ imwe cia iria ũtũhete Ngai wakwa mwega na tũcionete nĩ tondũ we nĩwe ũtũhete hinya wa gũcietha Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Gĩtũrathime Ngai wakwa mwega ona ũrathime wĩra wa moko maitũ Mwathani witũ mwega. Hangĩgĩa ũmwe ũheanĩte haha Ngai wakwa mwega na ena ũritũ wa kĩ-finances Ngai wakwa mwega, tuĩka wa kũmũririkana Mwathani, tuĩka wa kũmũrathima Jehova, ona ũritũhĩirwo mawĩra-inĩ Ngai wakwa mwega, tuĩka wa kũmũhũthĩria mawĩra Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Mũrathime Ngai wakwa mwega ona favor yaku ĩkorwo igũrũ rĩake Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ na promotion Ngai wakwa mwega ĩkorwo ĩ part itũ Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa ici twaheana Ngai wakwa mwega cirĩ metha-inĩ yaku Ngai wakwa mwega theru Jehova. Twahoya ũciamũkĩre Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, twahoya ũcitherie Ngai wakwa mwega, twahoya ũciamũre Mwathani na cikĩruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai wakwa mwega. Reke igocithie rĩtwa rĩaku baba nĩgũkorwo cigwĩka kũringana na ũrĩa we ũbangĩte Mwathani. Naguo ũgoci wothe Jehova Ngai mwene hinya wothe we ũgũcokerere wĩ ika na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ mwega nĩ twakũhoya twĩtĩkĩtie. Amen. Tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciugo ciaku imuoyo. Ona ningĩ twagũthaitha atĩ Ngai mwega ũtũteithie hĩndĩ ciothe kũhingagia ciugo ciaku iria watũhe o kiumia getha tũhote kwagĩrĩra kũna na tũgĩe na kĩũga ta gĩa Kristo mahinda marĩa Mwathani witũ ũrĩcoka ũkoretwo wĩharĩirie. Nĩ twakũnengera ndungata ciaku tũgĩcoka kumagara, ũromarathima ũromakinyĩria wega waku, ũromehereria mogwati mothe Mwathani, kũrĩa guothe megũthiĩ na magũrũ na ngari ũkorwo wĩ mũgitĩri wao. Mwathani ũmahe indo cia kũmaigana, Mwathani ũmahe thayũ, Mwathani ũmahe security Ngai, Mwathani ũmarĩithagie ngoro-inĩ ciao baba, mehererie ihoru, mehererie maũru mothe, matware Ngai Ithe witũ marahie cieni-inĩ iria inyeki nduru, na magĩcoka Mwathani magacokaga mena wega waku na mena hinya waku wa igũrũ. Na rĩu Ngai aromũtwara na kĩrathimo na aromũikaragia na aromũrĩithagia, aroreka hĩndĩ ciothe mũgĩage na ũgitĩri ũraumanaga na kũrĩ we, arorekaga mĩciĩ yanyu ikarage ĩrũmĩte wega, arorekaga biacara cianyu ithereme, arorekaga wĩra wa mĩgũnda yanyu ũthereme, ĩrorekaga kũrĩa mwandĩkĩtwo mũgĩe na favor, onaguo wega na ũtugi wake itũũra irũmanagĩrĩra na inyuĩ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũrania na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi tusikie, kama huendi nasi
hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu, kwenda nasi. Tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, nayo mioyo yetu, twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Thank you. Mugia na kiumia kiega. Twaheo rwimbo rwa kuma andũ othe a Bethlehem mũke hatũikara ndagĩka 5 tũcoke tũrekanie. Praise team. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku kugaga nĩ wega tũragoro ũguo. Atĩ niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku kiugaga nĩ wega tũragoro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete. Nĩ waheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Mathiga kuona mũthenya tondũ nĩ waheire rĩera rĩa goro. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Aratagia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Aratakwa